he kindu kimwe wagirire kwita mucemanio Jefitha we ne etikirite thini wa muturire-ini wake na ni ndiera mundu wothe na riko no witikire tondu umenye urakua ngoro ni undu wa mundu matungana nake kanitha-ini na mutiragayana kiwanja gia kanitha mutiragayana muhothi mutiragayana rwimbo mundu ucio mwatungana nake kanitha-ini niyo ke ngwira na mangika mundu makongora ona manginyitana moko makongora ngihura ndara macandi rucini tene ona manginjigira kenyo kiriku tondu ni joy process in making nikio ni ibuku ria ndandikire riko na kinywa ira turitagwo process in making akirira ati nigetha rirute manatathi maingi no ndari andikire process in making heanite rugano rwakwa ruothe na ngai ene ure mundu agiria gukinya to the process ya gukinya hati ni ukwiyenda ogwo hana tondu thina uria twinaguo ni andu makuga ati mauga arafu waswahili na wakiwa wamejazwa na roho ya kwao tondu ti roho wa ngai maugire wacha waongee usiku watamanya nini nduki andu biritoni give the people the breaking news ureke andu marie thini wa muturire waku tondu andu marega kwaria muturire waku ndukamenyekana na ndumenyekanaga ni undu wa kaundu kega umenyekanaga ni uria uraigirirwo no ria inithia aria aikite kuria thuri aya atano na gatano kwa jari cibu wa itura na toigwa ari murwaru murimu uyu riu andu mayoka kumenya no cio aikitio ni cibu wa itura wari murwaru murimu hau naho ngai akwambararagiria hau naho cenjagio from viazi to chipo ngai mikaga agwikire ratha nginya ukamiso ni andu othe sabaci uri rugagwo sabaci ikiambia kurugwo ndungimienda yambagie kuraririo tumai na mie ndi murugi wa uma yekirwo tumai handu ikirwo cukari ikiragwo gacumbi yekirwo gacumbi riu wewe ureterera ngai agutetere ngai akarehe mundu wakwanyu gicagi uyu atauri marauga ni urutite ndaici wa gicagi akauga warutite ici ithano kuwe na gutire yake toto ni mugwanja toto ni mugwanja njuga atiriri andu aria mauga Njoroge ni aromba nari ni marehe mutumia wake uria umbitwo ndenda kutheria kanitha wa Kristo thaici ndenda kutheria kanitha wa Kristo mwangithikiriria nwanyita ndenda kutheria kanitha wa Kristo tondu mundu ni umira umwe kanitha-ini auga ng'ania ombitwo ni pastor kana aigitwo ni pastor tondu muini wa praise team number 2 kana ng'ania aigitwo ni ng'ania kana ng'ania ni ombanite kana ng'ania ni mumara kiugo kiu tagitamuke wega tondu ota mukiuga atia ndahoro tharia ke twethe tharia reke tuhuthire yo tharia mundu ng'ania ni areka tharia no twirie kana kagotharia nawe kana sister yaku kana brother yaku acio ngidiko gweta ni ndimahete gitio muno nigetha umenye ni ekaga utharia ri mwari nake ku tondu hagiria andu matige gwitweta ya kanitha wa Jesu ari na kanitha wari na hendigo cietagwo kariko cia hindi ya Jesu ri ciakorwo mutumia agitharia ciatiga muthuri akinogora haria akiheo kajuici na karia cia mutumia buga irenda kumuragira mbere ya Jesu Kristo nake Jesu ni amerie mundu utari weia akorwo wa mbere kumuringa nake ambia kwandika thi ndai na shughuli nao Jesu augire maundu maigana matatu undu utari wehia akorwo wa mbere kumugutha maundu ni maigana matatu uria utari wehia akorwo wa mbere kumugutha Jesu agiukirorire mwiritu akimoria kaya ndimathire ku na yeye ujuga atiri nuwe wanengerirwo karumbeta kana nuwe wanengerirwo wira wa roho mutheru na akinengerwo register matu-ini na akinengerwo thakame ya Jesu no agutharia na no atagutharia na ndinauga andu magane nuwe wanengerirwo wira ni Kristo ati roho mutheru akivutwo wira uyu ni oe kuria Njoroge akomaga niwe oe Njoroge ingira kanitha thaa cigana niwe oe ni waumirie githomo no wakunengerie thermometer ya kanitha